area kwina thina wa ũmomori wa broti cia andũ iria ciakĩtwo na thina mũingĩ mũno na iria iramomorwo thaa ici nĩ ũndũ wa gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria marĩkanĩire na mwene kamboni ĩyo ĩretwo Mũthingi. Na ũhoro wa ũmomori wa Nyama Villa rĩ warĩ wambĩrĩrie tene nĩ ithuĩ twarũgamirie hĩndĩ President William Ruto okĩte na ngĩmwĩra na kanua gakwa ngĩmũhoya rũtha ngĩmwĩra mheshimiwa aria na Mũthingi ũmwĩre he andũ aya aitũ time mahote kũrĩha nyũmba ciao arĩa mahotete kũrĩha matina momorerwo na nĩkĩo mũrona ũmomori ũyũ nĩ selective. Rĩu ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ wega njũrie thirikari tafadhali ũgũri wa mĩgũnda na wendia wa mĩgũnda ũrorwo mũno bũrũri ũyũ tondũ andũ aitũ nĩ marathĩnĩka mũno mũno makĩria atĩ tũroka tũgakora atĩ mũndũ arĩhire kĩwanja gĩake agĩcoka agĩaka nyũmba ya milioni 10 yacoka yoka ya gũthwo na mũthenya ũmwe na wakĩte na roni ũtũraga ũkombaga ciana ciaku itirĩ wĩra na maũndũ ta macio. Njũrie na gĩtĩo rekei andũ aitũ ma tũgerie mũno tũtongoretio nĩ president wa bũrũri ũyũ na gavana wa Nairobi. Rekei ũgũri wa mĩgũnda Nairobi ĩno ũrorwo ũgũri wa mĩgũnda ũrorwo na ũthuthurio na kamboni iria irendia mĩgũnda ithuthurio na irorwo tondũ nĩ iminĩte andũ aingĩ mũno. Na njoke njũrio na landlords nĩ mũtũhĩtĩirie mũno tondũ ira mũreyumĩririe andũ aingĩ mũno mũrarĩha Mũthingi na nĩ mũratũire mũĩ thĩna ũyũ nĩ inyuĩ mũkuĩte.